kiungano-inĩ gĩkĩ. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheru moga nawe tareka goko igoro tumuthia utuigana kogerera matuhagia ndwatara magerio-ini no konokio tuhonakagie uruini Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we namo meririria mao mothe ni mamenyetwo ni we ningi uti maundu mahitho toi ni undu ucio ngaitheria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwende gikuna na tugocega rituraku ria muri o turatagwo ni gwika ni undu wa Kristo mwathani witu thoma mathani macio mothe muri cokia ria muthia Ngai arie muromo yakiuga atiri ni kanagie na Ngai gitiganie ndukane thondekere mweno mwacũhie ndukanagwetire tura Jehova Ngai waku na itheru ririkanaga muthenya wa thabatũ wa murage tia thoguo na maituguo guo matuko maku maingihe magutura bũrũri ndukanaiye ndukanaigire mundu okikigenyo ndukanacukire nyumba ya mundu raungi ndukanacukire muka wa mundu raungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana o digiri yake kana o kindu yake giothe twi hamwe mwathani tuigwire tha ihoya ritu ria muthenya wa umuthi kuigwa mathani na kuoka ya nigoke tema kimo mothe naguo we nyoga kirai na shothai soria sirawanga nawe tugeti kere na nduka yoni hinya mane nduka ekeigai eta wa kimia wa itatu thutha wa utatu Mwathani tutawuthaitha ututhikiririe ni undu wa tha ciaku na witikire gutuma ati ithue utumite tukwende twende gukuhoyaga tugitagirwo na tuhoragirio magwati-ini mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ithomo rĩa mbere
chapter 2 verse 1 nginya 10. Athamaki wa mbere chapter 2 kuma 1 nginya 10. Na rĩrĩ matuko ma Daudi rĩ magũkua rĩ magĩkuhĩrĩria, nake agĩgĩtara Suleimani mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngwĩthiĩra na njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio gĩa na hinya na wĩyonanagie atĩ mũndũ mũrũme tondũ ũcio gĩa na hinya na wĩyonanagie atĩ wĩ mũndũrũme na ũikarage ũmenyereire maũndũ marĩa Jehova Ngai waku athanĩte, ũthiage na njĩra ciake na ũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani make, ona matuĩro make ma ciira, ona matuĩro make o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, nĩgetha ũgacĩre maũndũ-inĩ marĩa ũrĩkaga, ona kũndũ guothe kũrĩa ũrĩerekagĩra, nĩgetha tũre arũmĩtie ũhoro ũrĩa nĩgetha Jehova atũre arũmĩtie ũhoro ũrĩa aririe ũngoni, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, ciana ciaku ingĩtũra imenyereire mĩthiĩre yacio na mĩthiĩre ĩrĩa nguona yerekereire ĩgĩkaga maũndũ ma ũhoro wa ma na ngoro ciacio ciothe, ĩgĩkaga maũndũ ma ũhoro wa ma na ngoro ciacio ciothe, ona mĩoyo yacio yothe rĩ, ndũkaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa Isiraeli. Ũguo nĩguo ona ningĩ atĩrĩ, we nĩũĩ ũndũ ũrĩa Joab na Zeruia anjĩkire, o ũndũ ũcio ekire anene arĩa erĩ a mbũtũ cia ita cia Isiraeli, nao nĩo Abineri wa Neri na Amasa wa Jetheri, arĩa oragire agĩitithia thakame hĩndĩ ya thayũ, o ta ũrĩa ĩitagwo hĩndĩ ya ita, agĩgĩtũma thakame ĩyo ya ita ĩgĩe ũrĩa eyohete njohero, ona iratũ-inĩ ciake iria ekĩrĩte magũrũ, tondũ ũcio mũtware o ta ũrĩa ũũgĩ waku ũtariĩ, na ndũkanareke mũtwe ũcio wake wĩmbuĩ ũikũrũkio kwa ngoma na thayũ. No rĩrĩ ariũ a Farisaria mũgeriadi mekage maũndũ mega ma ũtugi, na ũrekage matuĩke athiritagĩra irio metha-inĩ yaku. Nĩ ũndũ onao nĩ mokire kũrĩ niĩ rĩrĩa ndorĩire
Absalom muru wa thoguo makĩnjĩka maũndũ mega ma ũtugi. Na atĩrĩrĩ, Shimei wa Gera Mũbenjamini wa Bahulimu wa Bahulimu arĩ o gũkũ hamwe nawe, owe ũcio wanumire kĩrumi kĩũru thenya. No rĩrĩa aikũrũkire agĩũka gũthagania Jordan, Jordan, nĩndehĩtire mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova nĩ ũndũ wake, ngĩmwĩra atĩrĩ, ndikũragithia na rũhiũ. No rĩrĩ, we menya ũkanamũtua ta atarĩ verse 9 nĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ we menya ũkanamũtua ta atarĩ, nawe nĩ ũkamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka. Naguo mũtwe wake ũcio wĩ mbuĩ nĩ ũka ũikũrũkia kwa ngoma na thakame. Thutha ũcio Daudi agĩgĩkoma hamwe na maithe, agĩthikwo itũũra rĩa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you. Rosemary, can we stand? Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku.
mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka mũrango wa 19 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere na nĩ ngũthoma. Nake agĩtonya Jeriko akĩrika gũkũhungura, na rĩrĩ kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, nake arĩ mũndũ mũnene wa etia a mbia cia igoti na arĩ gĩtonga. Nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we, no rĩrĩ akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Nake akĩhanyũka mbere akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigairie hanini ahetũkĩre hau. Nake Jesũ akinya ho agĩtira maitho na igũrũ, Zakayo, harũrũka narua, nĩgũkorwo no kinya njikare gwaku ũmũthĩ. Nake akĩharũrũka narua akĩmũgwata ũgeni akenete. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Nĩcitĩkĩtie Ngai wothe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga itonekaga, na ngetĩkia mwathani mwe Jesu Kristo ra wa mumwe wacio nĩ mbere ya mina mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, akinyariirwo agĩkua agĩthikwo akĩhaica igũrũ na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngĩtĩkĩra kũrĩo kwakuo amwe wa hĩndĩ ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monaga mera manyu mega, nao magocage Ngai wanyu ũrĩ. Basi tuketi. Kikuyu choir for a presentation.
Tutasimama praise and worship ili tuendelee praise and worship, tuwe na kipindi cha kusifu na kuomba. Wale wanatuongoza kipindi hicho waje ili wafanye hivyo. Tusimame kanisa, tuwe na nafasi ya kumsifu na kuomba Mungu. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Tiko guoko ni uranyona. Praise the Lord. Amen. Mwathani akumio. Amen. Kwina kaheo no ni tukuina tugoce Jesu tondu ni akenaga riria tu. Baba ni ukenaga etere omugoco riari awe obere. Baba ni omugoco riari awe obere. Baba ni ukenaga etere omugoco riari awe obere. Baba ni ukenaga etere omugoco riari awe obere. Tugena mugambo ateneweka etwanere tugena mugambo ateneweka etowetaga twebe nawe matuine nani otoiguaga wetaga twebe nawe ore matuine nani otoiguaga etwanere tugena mugambo ateneweka wambarare gukira ngai ciothe wambarare gukira ngai ciothe wambarare gukira ngai ciothe wambarare gukira ngai ciothe wambarare urogoco gukira ngai ciothe
Mwathani mwega na mũtumi tũkũgatha mũno kwa ihinda rĩrĩa tũhetũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kĩama kĩnene ũtũringĩire mũndũ ritũ Mwathani, tondũ nĩ ũtũringaringire tuma itanda-inĩ citũ na watũruta kũu Mwathani, na watũhe hinya na ũhoti wa kuuma thĩinĩ wacio tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai, na makĩria gũkũ Saints tũgomana gũkũ tũhana, na tuoka twagwĩta Ngai ũgatũigua, tuoka twakwĩra nĩ tũbatairio nĩwe Mwathani ũgatũkĩra. Ngai gĩũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mahinda ma ũmũthĩ, nĩgetha ũgomane na ithuĩ ndungata ciaku o mũndũ rita rĩake. Twambararia mĩciĩ itũ na kũrĩ we Mwathani, ona mahinda maya ciana hingĩte na ci mĩciĩ-inĩ gwitũ, nĩgetha ũmaikarie na ũmamenyerere Mwathani kũrĩ wara na ngungo ciothe cia caitani. Ũcigitĩre Mwathani ciana citũ mahinda maya ci mĩciĩ-inĩ, na thingi Ngai ũgwĩtĩkĩre kũhe aciari aitũ grace njiganu, nĩgetha mahote gũcope na maũndũ marĩa mekuo, ona mahinda maya kwĩna moritũ maingĩ financially, that Lord you come for them. Twambararia mĩciĩ tũtonye gĩthurano-inĩ, na no tuge nĩ tũkuonete Ngai bũrũri ũyũ. Thayũ ũrĩa wĩkuo matũra maingĩ, nĩ tũrauga Ngai nĩ tũkuonete, na tũkĩhoka na mana ti itherũ atĩ nĩ tũkarĩkia gĩthurano gĩkĩ Mwathani, na wendo waku wĩkĩke na wonekane thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gĩũke Ngai ũtũikarie. Ririkana Kristiano kanitha waku wa All Saints arĩa magĩkorwo hatĩka-inĩ na mena andũ marwarĩte na me mĩciĩ-inĩ. Father, we pray that you may extend forth your hand of healing and mercy upon them. Arĩa magĩkorwo na andũ matigire mĩciĩ-inĩ, kwĩna andũ akũrũ rĩmwe me nyũmba-inĩ mahinda maya ma heho, twakũhoya Ngai ũtũkĩre. Thengiũ Ngai tondũ we nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake, na nĩũĩ maũndũ marĩa mũndũ o ũmwe witũ agĩkorwo akĩgerera, na nĩkĩo Ngai twambararia mabataro macio mothe na kũrĩ we, atĩ andũ aku ndũkũmahetũka. Ũkĩrathima arĩa angĩ Ngai, ona ithuĩ nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũgũtũririkana marĩa tũrutaga. You will remember our challenges na maũndũ marĩa Ngai magĩkorwo maigĩte ngoro citũ thĩ. Mwathani ndaria kwambararia ngoro cia andũ aku na igũrũ, ndaria ũgomana mabataro Mwathani kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Arĩa mangĩigua mũtũrĩre tũkinyĩte mũthia, ũmere rũciũ rwĩho. There is a tomorrow for them. O rũciũ o tuonaga nduma mũtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, kũrĩ andũ amonete nduma ũrehe othe tũikare. And you are on our side, we cannot be defeated. Even in our families, even in this nation, when Ngai wĩ mwena witũ, wĩ mwena wa family ĩyo matikũhotwo. Ngai gĩũke gũtũrathime na tũikarie, honia ngoro citũ na meciria maitũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. We thank God for that wonderful session. Alafu sasa ili tuwapate nafasi ya arĩa mekũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 rũgamia wega. Can we stand and we sing for God? Tukirehe gĩcunjĩ gĩa 10 na indo iria ingĩ Ngai atũrathimĩte nacio. Nyitana guoko tũgamia wega, nyone mbere maũndũ mothe nĩ magothira, nowe ndũgathi, nĩ wega, nĩ wega
mwathani tukugatha muno nĩ irathimo ciaku iria tuheaga na makiria mawĩra marĩa turutaga na makiria nĩ wa ndungata ici ciaku ciũkĩte haha altar-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa gwathĩkĩra in obedience to your word magathĩkĩra kiugo gĩaku nĩgetha marute gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 mwathani ĩtĩkĩra mwathani kũmaririkana nĩgetha ũmahingũre mĩrango yaku ya irathimo ĩrĩa mwathani ũhingũragĩra andũ arĩa maiguana magathĩkĩra kiugo gĩaku nĩgetha andũ aya marutaga mwathani mũnene na tondũ Ngai nĩguo twĩrĩte kĩoe ndungata ciaku arume ha kĩgoni gĩaku rũcinĩ nĩgetha wĩkĩre ngoro ciao thayũ na gĩkeno gĩaku na kĩrĩgĩro gĩaku thĩinĩ wa mwathani na makĩria nĩgetha favor yaku na ũtungata waku Ngai wĩikare hamwe na igũrũ rĩao marĩ ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani ũrĩ matugaga ndakĩaria kũhonio kwa famĩlĩ yao na maũndũ marĩa mangĩ menamo I speak your favor and your blessings upon their lives Ngai nĩgetha ũmokere in a very special way na nĩ ũndũ ũcio inyuĩ mwĩ haha kĩgongona gĩkĩ may the favor of God be upon your life favor ya Ngai ĩkũra igũrũ rĩanyu na marĩa marutaga na you are blessed of God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Thank you. Wenga. Basi ningetaka kuchukua nafasi hii kumunyita ugeni nyuothe mukite githomo gitu gĩa Gĩkũyũ maitha ma rũcinĩ kenaga twamuona na tukaigua twĩna ũrugarĩ twĩ hamwe ta akristo ya Gĩkũyũ. Sio kana twĩna mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, sijui kama tuna mgeni pengine hatuna. Kama tungekuwa naye tungemuuliza asimame. No aikorwo hatikĩrĩ wewe kuo, you are very special indeed. Ukorwo wi nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, feel so much welcomed. Mũigwe nĩ tũkũmũnyita wĩna gĩkeno kĩingĩ na tũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkinyia hau. Kwoguo gwatĩte ũgeni na nĩ wega kũroraga kana neighbor yaku nĩ okaga nĩgetha hĩndĩ ya kĩgonderera ũkamũhũrĩra kathimũ ũkamwĩra gĩtĩ gĩaku kĩrĩ oho na harĩa wĩikaraga no tũhonaga. But I think we are all here today ithuĩ mwathani ahete wega wake na gĩkeno gĩake gĩa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake. So feel once again most welcomed thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tukĩrĩkwo ithuĩ pastoral team ndĩmatongoretie with our evangelist and also Reverend Gambo and also our lay leaders. And so we also appreciate your coming and your presence in this altar. Tuigua twĩna ũrugarĩ twamuona wihu agĩtuĩke wega. Rĩu nĩgetha tuigue kiugo kĩa mwathani kĩrĩa tũkorwo na Reverend Gambo tũkorwo matũ-inĩ ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre. Can we all be upstanding as we prepare ourselves kuigua kiugo kĩa Ngai ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre.
jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunalinua jina lako na tunasema ni asante Bwana kwa sababu ubadiliki kamwe. Sisi wenyewe ndio tunabadilika. Lakini mchana wa leo tumekuja Bwana tukitaka unapozuru wengine nasi usitupite Baba Mfalme. Njoo utunenee kwa njia inayoeleweka kwa kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Etini tafadhali. Nadhani yago shuri. Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunipea nafasi ili tuwe pamoja tunapoendelea kushirikiana pamoja kwa hii safari tunayo ya kuelekea mbinguni. Lakini kabla hatujafika mbinguni ni lazima tuendelee kujikakamua na tuendelee kutenda yale tumeitiwa kutenda na tuendelee kurekebisha yale tunastahili kurekebisha. Wiki hii na labda mwezi huu ni mwezi wa kama, na theme inatoka kwa Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Na Daudi anamwambia mtoto wake Suleimani kuwa asimame imara na awe na hodari. Uwe imara na hodari alivyokuwa akimwambia. Be strong and show yourself to be a man. Kwa Kizungu. Uwe imara na hodari. Na alikuwa anamuelekeza. Kwa hivyo wakati huu hata ikiwa wewe sio mwanaume kulingana na maumbile, bado Mungu ama neno la Mungu linakuelekeza uwe imara na hodari. Bwana asifiwe sana. Ikiwa wewe ni mjane, Grace, simama imara na uwe mtu ambaye ni hodari. Wewe ikiwa ni msichana ama mvulana vile vile. Lakini theme itaendelea kulenga kama manake theme ya kwamba man of practical fishing of men. Mtu anaenda kuvua samaki. Sasa ni wakati wa kuvua wanaume na kuwarudisha kanisani. Nataka ningeona wanaume, hebu tuinue mikono ikiwa wewe unajitambua kama mwanaume. Najua ni lazima wewe mwenyewe ujitambue kama mwanaume. Mwadhani ya gosho. Na wana wengine hawajainua mikono. Ugo mena Daudi. Unaweza kuwa mwanaume kwa maumbile, lakini vile Biblia inaelezea ni lazima ipite maumbile na kuchukua usukani na kuongoza. Bwana asifiwe sana. Kuchukua usukani na kuongoza. Na ikiwa basi wewe ni Mkristo wa all sense, unastahili kusimama na unaelekeza, na wewe utaweza kuelekeza wengine. Daudi akamuelekeza mtoto wake Suleimani na akamuelekeza kwa mama kuhusu uhusiano wake na Mwenyezi Mungu na uhusiano wake na binadamu wenzake. Akamuelekeza kimwambia, wewe simama imara na uwe mhodari na uhakikishe ya kwamba unamcha Mungu na amri zake, na uhakikishe ya kwamba utasimamia ukweli na ukatae uongo. Ukubali kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Daudi alikuwa anamuelekeza kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameona ya kwamba, na ndivyo anamwambia, ukifuata na ukitimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako, mambo yataenda sawa na wewe na watoto wako, na kila wakati kutakuwa mtu ambaye atakuwa amekalia kiti akiongoza kutoka kwa familia yako.
kumwelekeza kwa njia inayofaa. Huwezi ukaelekeza mtu ikiwa hujui wewe mwenyewe, ama ikiwa wewe mwenyewe huna mwelekeo. Kama sasa, ikiwa sijui Limuru ni wapi, nitakuelekeza. Nikikuelekeza nitakupoteza. Nitakwambia ukipanda, mimi naonaga kama huku kumeandikwa Limuru Gazi, nikumaanika Limuru Gazi kwa Limuru. Kwa hiyo panda na hiyo njia, utafika Limuru. Huenda ukafika. Lakini huenda ukajiuliza, si niliambiwa barabara ya kufika Limuru ni lami yote. Utafika kwa Maitono, lami iishe. Uende uingie kwa Kamusitu. Hii njia na uone hakuna gari nyingine. Na unajua wewe kulingana vile ulikuwa umesikia kuna gari mingi zinapitia kwa hiyo barabara. Kwa nini nimekuelekeza hivyo? Kwa sababu mimi mwenyewe sijui Limuru ni wapi. Kwa hivyo siwezi nikakuelekeza. Wenzetu, ni lazima sisi wenyewe tujiulize, je, mimi najua mwelekeo? Sio wanaume tu peke yao, hata sisi wa Kristo. Manake ni lazima tuelekeze. Daudi alikuwa anamuelekeza mtoto wake. Je, huwa tunawaelekeza watoto wetu? Tunawaelekeza ndugu zetu wadogo? Tunawaelekeza dada zetu wadogo? Ama tunakaa tu hivyo? Lakini ni jukumu lako. Ndio maana Daudi akamwambia uwe imara na hodari, na ni lazima uongoze watoto hawa wa Israeli, nami nitakuwa pamoja na wewe. Mwadhani ya Goshu. Basi Mungu anatuambia ni lazima tuelekeze. Huwezi ukaelekeza Caleb ikiwa huna mwelekeo. Na wakati mwingine hata watoto wanatuchallenge. Wanakuambia, ai, dadi, mbona kwani umesahau leo ni Sunday? Kwani hatuendi ibada? Sinilisikia wakitangaza ati kuna fellowship ya men. Sinilisikia wakisema ati wiki ijayo yote ni wiki ya kama na wewe you are a man. Kwani imekuwaje? Wanaweza kutupea changamoto. Daudi akaona ni vyema, kwa sababu alikuwa anajua ni lazima kijana yake aongoze watoto wa Israeli. Ndio akamshauri uwe imara na hodari. Take responsibility. Take responsibility. Madhani ya Goshu. Ikiwa wewe ni mama, take responsibility. Ongoza, elekeza, amrisha, rekebisha mahali panafaa. Usifunge macho, bali uje uambie mtu hii haifai, njia ni hii. Hii njia ukifuata itakufikisha Limuru, lakini utakumechana, huenda ukapotea njiani. Lakini njia straight ya kwenda Limuru na nzuri ni gani? Ni hii. Elekeza. Jambo la mstari wa 5, mstari wa 7 na mstari wa 8, kuna watu watatu anataja. Joab, alafu anataja watoto, anataja Barzilai, alafu Shimei. Joab mwenyewe alikuwa ameua viongozi wa jeshi, Abna na Amasa. Ikawa basi damu ya hao watu iko kwake. Na ikawa Daudi, pengine huenda ikawa Daudi hakutaka kumuua kwa sababu pengine alimtumikia vizuri kama mfalme, lakini ikawa ni lazima sasa alipe ile damu alimwaga. Kumaanisha ya kwamba alikuwa anaishi kwa ile ya kukopeshwa, muda ambaye umekopeshwa. Lakini ilikuwa basi ni lazima Suleiman atimize. Manaka namwambia huyu, na unapoangalia translation nasema asiende kwa ngoma na dhaya. Ndivyo tuliambiwa. Sijui ikiwa mtu yoyote akifa, of course ni translation. Ikiwa ni lazima, ni vile tunaelewa. Ukikufa unaenda wapi? Kwa sababu tukielezea watoto tunasema na huko kuzimuni ni kwa shetani. Sasa asiende kuzimuni akiwa na amani. Ni kumaanisha nini? Muue, isn't it? Na mwingine basi anasema
Kwa Barzilai akasema hao basi watunze vizuri watoto wake. Shimei naye anamwambia, na vile akiwa mzee uhakikishe aende kuzimuni na damu. Kumaanisha ya kwamba kuna yule ambaye watoto wake watakuja kuvuna kutoka kwa mazuri aliyotendwa na baba yao Barzilai, na kuna wengine wametenda mabaya na ni lazima walipe kisasi. Wenzenu huenda wakawa kuna watu wengine wametenda mabaya na hawajatubu, lakini ningependa tujue, wenzangu, ndugu zanguni, kuna Mungu ametupea muda wa kurekebisha na kubadilisha. Mungu ametupea muda wa kutubu. Mungu ametupea muda, lakini wakati utafika, wakati sisi sote tutaingia katika hukumuni kwa kulingana na yale na Biblia inasema unayatenda na kuacha tu, na unafikiria nafanana na wewe ama sioni, lakini siku moja yote nitayaleta mbele zako vile umekuwa ukiyatenda. Joab alikuwa na muda wa kutubu, lakini hakutubu, na wakati ulikuwa umefika, na ndio Daudi akamwambia mtoto wake, kuna wale utaua na kuna wale endea mema. Alipokuwa akimuelekeza, kuna wale hutakuwa na uhusiano na wao, na kuna wengine utaendelea kuwa na uhusiano na wao. Kumaanisha kwamba kila jambo linaanza na wewe na mimi. Na ndio unapoangalia Zakayo kwa Injili takatifu tuliosomewa, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu sura ya 16. Zakayo tunamwona akiwa ni mfupi, ndio alikubali, lakini alikuwa na nia ya kutaka kumuona Yesu Kristo, na akasikia ya kwamba tapitia hapo, na akajiambia, nami kwa sababu najua mimi ni mfupi, siwezi na umati wa watu, ni lazima nipande mti. Alipopanda, Yesu akamwambia, shuka, siku ya leo nitakuwa kwako. Mwadhari ya gosho, shuka. Basi akashuka, na watu hawakufu ni mwenye dhambi kama KRA, General Commissioner, na akashuka. Alinyenyekea, alikubali, na alikuwa anataka, akanyenyekea na akakubali ya kwamba hata sana na title inayotumiwa hapa, hakuna mwingine wanatumia title yenye inatumiwa hapa, ni huyo tu yeye mwenyewe. Kumaanisha ya kwamba he was honorable, alikuwa honorable na huko juu. Akakubali kushuka na kunyenyekea na kukubali kutubu, na anastahili kulipa wale wote. Unapoangalia mstari wa 8 sura ya 19 Luka mtakatifu, yeye mwenyewe anasema, nitapeana nusu ya ile mali yote ninayo kwa wale ambao hawajiwezi, na vile vile wale ambao nimedanganya kwa njia moja wala nyingine nitawalipa mara 4. Akakubali kunyenyekea, akatubu na kulipa, na akapita hapo, akaenda akasema, nitajipeana kwa kusaidia wale ambao hawajiwezi. Wakati mwingine mwanaume unapomwambia hii, anakuangalia na kuambia, wewe unaniambia kama nani? Ama hatujaona watu wa aina hiyo? Anakuambia, no, anakuangalia tu, unaniambia kama nani wewe? Ukumbuke mimi ni mwanaume. So what? Huenda ikawa wewe ndiyo uko na uume, lakini wewe sio mwanaume, kulingana na vile Biblia inasema. Je, wewe ikiwa ni mwanaume kama huu, ni mwenye uume ama ni mwanaume kama vile Biblia inasema? Manaka kuna tofauti. Etigo wandu wangai. Kuna tofauti. Huenda ikawa ni mwenye uume, lakini wewe sio
mwanaume. Na Biblia inasema wazi, mwanaume ni yule anaelekeza wengine. Je, nyumbani kwetu tumekuwa tukielekeza? Je, kanisani kwetu tumekuwa tukielekeza? Wewe ni mwanamke, umekuwa ukielekeza? Wewe ikiwa ni mtoto ama msichana ama mvulana, vile vile swali linatujia sisi wenyewe. Kwa hiyo basi tujiulize ikiwa sisi tutaweza kusimama imara na kuwa na wahodari tunapoendelea kufanya kazi ya Bwana. Kwa present worship, huenda ikawa shida na changamoto ni nyingi. Je, utasimama imara na uhodari uendelee na kazi ya Bwana? Je, pesa zikikosekana kanisani, tutasimama imara na uhodari na tuendelee na kazi ya Bwana? Mungu atusaidie sana. Tunapoendelea na kuwarudisha njiani na kuelekeza, practical fishing of men, kuwarudisha njiani na kuwaelekeza. Ombi langu ni hili, kama vile Daudi alivyomwelekeza mtoto wake. Zakayo alikubali na akanyenyekea, akakubali yeye kutaka kuendelea kujiona kama mtu ambaye anasimama na huko hataki kuelezewa kitu. Akanyenyekea, akaacha status yake. Basi nasi tunyenyekee ili Mungu akaweze kututendea. Mwadhani ya gosho. Mahali popote pale huko, nyenyekea. Kubali Mungu na wewe ukaweze kuelekeza wengine. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you so much Reverend Gambo kwa kukumbusha na kuongea na wazee. Tuko hapo pia ili tujiandae kwa ushirika na kupeana mihodhi ito yatoyane hiroshi ito tukwehereria Ngai hana ni kwenda guturathima ithuothe. Ngai haha na ni kwenda guturathima ithuothe igatuheane mihodhi ito tukiharagiria gwataniro theru. Ngai haha Ngai riu ni rihoya ritu muthenya wa umuthi utuhe hinya mweru toguo watwariria
getha tutuike a kurugama kuringana na wendi waku na tuhote kurugama uria wendete Mwathani, na nigetha twike uria wendete. Ingi Mwathani mwega, haha mbere itu hena mihothi ino yareho ni ndungata ciaku, twamirathimithia na kuri we, na twahoya aria othe maruta Mwathani umaririkane no meke wega, na uthii na mbere Mwathani kumathondekera njira haria hatari njira, ona kumararamiria mihaka ta uria wekeire Jabezu. Mwathani itikira guturathima na ni wega, no tugine wa Jesu twahoya na twetikia. Basi tunaweza keti. Inyuĩ amenya manyu na manatinde gwĩna kĩndũ na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthina mĩthire mĩerũ na mũkĩrũmĩrĩra maathani ma Ngai kwĩra mwĩokete Ngai mũiyũkie thakramenti na ũtheru ya kũmũhoreria na andũ a Ngai mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia ma mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe na wa Mwathani witũ Jesu Kristo Mungu wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na tukura mehia maitũ maingĩ maria tukwĩtigĩra wao nĩ mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tukwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo tũiguĩre ũru nĩtũkwarana ma na tũkũrwo ũndũ wa maitia maya maitũ twamarika tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ wĩkĩrĩka ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ nĩ tha mũno tukire maũndũ macio mothe mathirĩte Kristo Mwathani witũ igĩtio tũmate gwata hĩndĩ no tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũna rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa were nĩ watha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera na kũrĩa arĩa meokete nama nĩ meokĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkĩrĩra na amwĩrĩre mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhinya maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ikĩrĩa ciugo ciakwa ũrĩa nĩ mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekũrekera kũrũa na mana ti itherũ ũkainie kũrĩ inyuĩ na ũguya tondũ Ngai nĩguo endĩkĩrĩria gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha mũndũ wothe mwĩkĩte ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai Mwathani witũ ti itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, we wĩ Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩre mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe tũkiugaga nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na ikundi gĩothe gĩa tũkũgoca na tũgakumia tũrĩa kũrĩgama tũkũgoca ingo tũkiugaga mũtheru mũtheru twĩ hamwe tũtingĩeta ũkĩrĩa mĩthenya yaku ya Mwathani nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩoka tha ciaku ingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiauru kũrĩa tũnyumũrũ wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio etikĩra tũma Mwathani wega tũrĩ mũrũ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame tũrakĩngagĩrĩra nĩgetha mĩrono itũ ĩtio nĩ mehia ĩthirũ nĩ mwĩrĩ wake ningĩ maro maitũ mathembi thakame yake na bata mũno ona ningĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheni mũrũ waku wa mwĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩgu nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene wĩrutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩ thingu na gĩrũkũna na rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩa batama tha twautha mũno twĩnyĩtio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ciria we wombire nacio nĩ mũgate na ndivai o tũra mũrũguo mũhonokia witũ rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyũrũ gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nĩyo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo wĩ mũgate arĩa kugatha Ngai akĩmenyũranga akĩmanengera akĩmera Kai mũrĩo mũrĩa ũndũ wanyu ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage ningĩ wota mũrĩko ũcio inatũa gĩkombe arĩ kugatha Ngai wothe nĩ ũrĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩkĩrwo tondũ wanyu ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩria
ikaga ingo ciothe rĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũririkanage. Amen. Nuikarie mwiri waku na ngoro yakagathira kauria gaka niko gakuririkanagia ati Kristo ni akuri nundu waku na ngoro yaku imurage na ritikia na ikimugathaga. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo waku ni ikarie mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo ukona muo tagathira take unywe ino niyo ya kuririkania ati thakame ya Kristo ni nundu waku ugiage na ngatho. Amen. Uthamaki waku oke uria wendete we niwika uguku thi o tareka ku iguru tuyombe cia gutuigana na utwere mehia maitu o twatwera matwihagia ugatwara magerio-ini no kono tunukagie uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene. Mwathani ithe witu we iguru ithuĩ rĩu ndungata ciaku ciĩnyihetie twaguthaitha muno witikire igongona riri tũrĩa ũkũgoca na rĩa ũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari. Twaguthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega magĩrĩire, ningĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, o ningĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene tu ningĩ tuone maũndũ marĩa mega mothe moka nĩ ũndũ wa kũnyĩrwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩimio mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona na itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twayũkia ngwatanĩro theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo kĩa igũrũ. Ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũruta igongona ona rĩrĩkũ. Twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha Ngai ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire. Ngai tuohere mehia maitũ
ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu na tondu wake hamwe na roho mutheru wa ithe witu mwene hinya wothe ugocagwo na wi. God is good. Tuko na matangazo machache ambao tungewataka kuwajulisha. I don't know whether this applies to this service. Sijui probably kwa sababu kuna hii kwa imeambiwa all ladies are requested to remain today or after both services. Wogo na inu ni moretio mwetikire wikibwo all ladies after both services. Probably wakoro imuthenya wa kama na ndiwega athurire mwithini wa South from the same text athurire tukioretio negakorwo igithomo kinyitanite kuma thaa ithatu na nuthu. In connection to that, all men are requested to remain present at the service. Wicio rucio no agithii na mbere tugutangathite githuku-ini nigetha mukiharirie muthenya wanyu athuri wa muthenya wa kiumia. Okay, twitikire kuoya uhoro ucio athuri tukenere uhoro ucio na nigetha kanitha witu naguo wehande na turia rume tugakirathimwo ni undu wa uhoro ucio. Kwiciara ukaragithirwo na mbere tondu person urava kujunika kolo kwiciara niguo gwika uguo to kiumia ni muthenya wanyu athuri ukirai imugwitwo ni Jesu. Announcement is that coming mweri 17 turakorwo na wa gwitwo Charles uria wa graduate na ongi turi kanitha ino koguo twina gitumi kiganu he is one of us to celebrate with him his achievement kugea na degree gwanja inyanya uyo ni undu wa confirmation nimegithie St. Luke's omothe na inyanya. That is under the leadership of our evangelist. Kindly they will do that. Being able to manage our time well. So things are going to work well. Committee la hariria oro alitametia the nani na wakajavi aliama kipekile miaka mikikani deno na turekode ndio ni diocese ya mwezi wa Disemba kametio ya eshemanie na nimewe kwa ni maheka barua tudawali bomo hiki akuria boardroom. So kindly we need to prepare for the same. Time is running. We are almost now also in July. Month of August is coming. Once again, God bless you. You do our home with party, ya Gibomo, Togia Kikuyu. Wate tosho kigaga munuru watu mwekyo kutuba ine yaku na toba tugoya witikire utura mokiri maku ikiro twambiriria na makiria maida bashara situshime shine mwathani witikire gutuonekanira na watu wote na wiki no mwathani turakura wote ni wiki wenge no gatwere mweke wa ukanyuberia kuthenya wa kiumia andu marore iwo bara ni wengai no tosho kigaga. Tona mwini maida batigara momothe and the activities that are there this afternoon. Na wikiro yothe ngai wega waku no tugi waku cikare iguru ritu. Riu naguo uhoreri wa ngai uritangenie kurutarie uroikaragia ngosho ina wicia konyua kuo igetha mutumenyete ngai umwenete ona kemuru wake Jesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia ngai ithe witu na kia ngai mori na kia ngai wa mutheru geikarani hamwe na inywe na kiindukani na inywe umuringo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Our recessional hymn